Riu kuratuika atiriri ni kurakoretwo na maundu maingi makiaritio na makehura githuga gutire mbeca cia gutinyania mathogora igakorwo kuo no ni kuronekana gwata ni tondu wa thogora wa maguta uria ukoretwo ukiambata o kwambata. President Ruto na thirikari yake matirari na undu ungi wa gwika o tiga gucoka kuthie nigetha marute kigina gia guteithia nigetha thogora wa maguta ugikinyira Mukenya wa kawaida agatuika ati ndariha thogora wi iguru muno. Riu ici ni itaririo hakatathini gaka ka mbere na gukarorwo uhoro wingi maine thogora wa maguta gutuika ati oni maugite matigucokia subsidy na riu marauga ati mbeca irokire ni cia kuriha andu aria mendagia maguta nigetha matikongerere mbeca nigetha Mukenya wa kawaida ahuthirwo ni ithabu. Uhoro wa economy ndakora macio makiuga riu onao uhoro wingi maine kuruta wira kuria makambuni ni tondu wa igoti riria rirarengwo riu ni gutuikite ona aruti a wira ri ni maraigua nginyagia ngoro ciao ni nyinamu kuria kwa mitumba. Good morning aikaria kuria Gikomba aruti a wira ati riu aria makoragwo maki-import nguo ici ni mari fatara kuriha igoti ria gicunji kia 25 kari igana riria rirongereirwo ni tondu ni kurageria gutuika ati ni tura discourage kurehe mitumba nigetha ithue kambuni citu cia uthondeki wa nguo ri na cotton itu ri ikione bei na nigetha tugurage cio. Ni ukona igoti ria nyumba, ni ukona uhoro wa thitima, ici ciothe igitariirio na no Mukenya umwe urorereirio. Tugikuruka kianda yani na kabica karia riu kari na president kana mundu gwitwo Raila Amolo Odinga mutongoria mung'ethaniro mundu gwitwo Mwangi wa Iria, Kalonzo wa Musyoka ona menyitite haha uguo ni mathiko ma Brian Malika Mwendo. Ni kurikana uria wiriga kuhuruka hindi ya mirurungano na ugatuika ati riu miario iria ikuo gatagati wa Azimio oro undu umwe na Kenya Kwanza ri ni tanyitwo kuneana riboti thiini wa thiko 60 angikorwo bunge ni kuhitukia uhoro wa igie na cikaro ri.